ithano na nigetha ukorwo ina kanya kega ga kwihotanira kimanjika kia ngiri magana matano na ihenya tengera thimo-ini yaku ni star 317 hash ugwikira gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe na nigetha ukorwo ukihotanira mbeca cingigikinya kimanjika kia ngiri magana matano. Oguo ndakwira ni ati o box ina kindu na waya gukorwo niwe ukwihotanira mbeca vari kwa gukorwo ni ukwihotanira mbeca vari tuma kuria mwana wa Kamuru na Kamuru kiria tuona ni ati muiretu wi hau gwetwo ngina ni ehotanira mbeca ciake na no ukorwo kihotanira mbeca ciaku kuhitukira star 317 hash wikire gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe ucagure box imwe hari cio ithano na ukorwo kihotanira kimanjika kia ngiri magana matano. Twina mwasimu wa James egakuya thine wa studio cito ni kuma kure bakasi ya Rugongo mwasimu egakuya ni mwe wa aria makoretwo makirwairira deputy president na jirani mubakiria na ndiamenya ndeto yake arakimiona ikarite atia. Twina Kimani wa Mwangi kuma kure mwena wa Moro ina Ikuru na Moro na Ikuru town no na kenia githeragia kauga ti Moro tati na Ikuru town ni kuria Moro ikoruru ritugwatwira na gehoro aba no mundu akiuge haria kiumite tukorwo tugicira na urucini rwa umuthe na nigetha tukimenye ndeto ino igitari atia ni turatanya igoti gukorwo ringi rikigarurania kana rikirugamia cira wa kuria Senate kana atia kuri na kamwihoko ni tondu gutumanaga gukigikia na ringi turehoka tha igire gikinya maybe ni kuri ndu igoti rigukorwo rikiuga na ringi ni orders iriku itwaretwo igoti-ini amwe muriga no ona iko process ni guthie na mbere ona ahagurwo gutigatuike uturona ati deputy ni ona ni mwaririe ndiamenya ni uriku tondu ona ni ana karibuni sana boss na ngoregererie mwaro wakiro atia waina tukuga no kwaga ndo ibugo akiga ona rira gwikuhitanu muno ri iga no kwega noguo tondu wa mbere ni ati tungikiuga ati kwega nikina twi muoyo tondu mundu uri ukoragwo akiuga ndari na munyaka ri no ri uthiite sure no ri we muhuro wari ni ahetwo hinya wa kuhurana na challenges koguo gutire challenges mundu atangicamania nacio na mundu no muoyo hoti wa kumiriria maundu maria moneka muhuro wari tondu baria me maguku thi ni mathi mati mamatuini na tondu na ithuĩ twithiri koguo na ithuĩ twagire kumona tondu manoneka ti kiambiriria undu uria muritu muno ni uria utari waiguo uria utari wonwo no iko ni ukoretwo wonekete muhuro wa riua no kaiguo ti undu mugeni ini na ngwira ni atiriri makinya handu kuiga atiriri iciaraga uru mwena ikai na meikairie hau uguo ndina ciara uru tonde kumikaritie na rukiria kaga ri tikona kwa mwene tikona kwa mwene na rukiria kaga tonde hota guciarira mutitu no kwarite kirayo ngithirie na uguo na ithuĩ na kiria guciara ko kiu kiria guciara ni kio tugathia yaciara mwaki tucone mwaki ego makio no ya mwiroreri Nitekeria ngeithie mwiroreri wa Kameme Kayu Ka Muingi na mwiroreri wako na makiria thie kuria gwakwa gitaru gia embakasi ya Rugongo ndimukimere ni ndamendithiria rucini rwega na ndikimere oria ndimeraga mati mathaa ma kuhuruka nyumba ni wega twarikia kurikania na ndeto iria turaririria haha tucugacũge tumagare uria utigarite nyumba tumagare tugerie kuibia muthenya na njira ingi tondu muthenya wahituka nducokaga no menye o utukana ikereka riaro hia koguo mundu akuraga agakorwo ni akora gukira uria yarire ni ongerera muthenya umwe o thiku ciake ni ciatiruka ko mahinda macio moraga o uguo tuhu timega bakira andu itu Nairobi tondu turia muhuko ucio niguo thina mundu wi gicagi no akiri uguo no mbembere o mugo na kiboga kiri o mugo no guku utari kindu muhuko ukamenya ni kuru muno tondu wathie kiboga hau uriaria na mama mboga mutiaria ruga ingi ona korwo no akunengere ukarie ni gukomba uguo no kumuri no riria otherwise kimere ati ni wega kwaga gukorwo tugicagura mawira muno na mahinda maria twacagura mawira tugaga ati no white collar job tondu twathomire ni mahituke ni mahinda tutire turagia na thirikari ya gwiciria
uria generation cito igũkorwo igĩikara no rĩrĩ twĩkaga absorbed mawĩra-inĩ gũtirĩ mũbango ũcio nĩronire rĩu thirikari yatũ no wĩra ũrĩa mũnene ĩreka nĩ kũgeria gũtwendia gũcaria mawĩra ma ngombo na kũu bũrũri anja ya bũrũri na no mega no ũmenye nĩ wega bũrũri gwĩciria atĩ macio makũrĩte atĩa ũratũma andũ gwaku nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩtangĩringwo nĩgetha ũkũri ũcio ũkũrĩte kũrĩa kũngĩ gũkorwo gwaku nĩkuo ũratindĩka gũkũrĩa ũguo andũ handũ ha kũmacaragĩria mawĩra ma kwene magagitonyaga mawĩra ma kwao ĩni kabisa tegio mwashi na netoko ndaigwa TZ mathiĩte na mbere mũno tũrĩ hau abonyitirĩrwo ũguo Kimani karibu sana kwĩrwo atĩa ona ndi na ũru bwana maina kuma matigana Ngai no amenyereire na akaguatha na nikĩo ndĩ gũkũ ndĩna ũgima wa mwĩrĩ na ngagĩcokia ngatho mũno kũrĩ Ngai no na kũrĩ Kameme nĩ gũtũhe kanya gaka ga gũka rũcinĩ tũkaranĩria na andũ aitũ tũkamamenyithia ũrĩa bũrũri wĩikaire ti ũndũ nĩ tũĩ mũno no nĩ ũndũ ona ithuĩ tũtiagĩte kaũndũ tũngiuga njĩtĩkĩria ngeithie andũ amwe ũrona nĩ marakũgeithirie mũno by the way nĩ harĩ ngurubu ĩtagwo Mono Development ya WhatsApp admin wayo wĩtagwo Anika Dota ranjĩrire ndangĩnjohera ndaga gũkũgeithia ndageithĩka mũno mena Anyox hena ngurubu ĩtagwo Moral Affairs wakiri mwanake ranjĩrire ingĩaga gũkũgeithia mena Reverend Kaweri ndikainuke ndageithĩka mũno koguo tũtirĩ na ũru ona bũrũri wĩikaire ũrĩa wĩikaire gũtirĩ ũndũ mũgeni rungu rwa riũa maũndũ mothe nĩ gũka mokaga magakora arĩa mekuo na magacoka magagĩthiĩ kũrĩa mathiaga gũtirĩ ũndũ ũtũraga ĩni ndĩraigua tũgĩthiĩ haciarĩri ji tumana mũndũ gwĩtwo Ng'ambugu haha ararĩ Tanzania for 3 days no mwandĩko wa mohoro aranjĩra bũrũri ũcio ũkũrĩte gũkũra bũrũri ũcio ũrahũthĩra mũgithi wa thitima ĩrathiĩ na 170 kilometers per hour mena gasi ciao kũmũngĩ yao kũu you know na wa project ũrĩa Tanzania mathiĩte nĩ atĩ tũhota gũkauga kwĩrĩ twarĩ mbere matũhĩtũkĩte tũkĩroragĩra ndikwenda kuga Tanzania matirakora no nĩ ngwenda kuga ũndũ ũngĩ GDP itũ na Tanzania nĩ bũrũri mũnene gũtũkĩra by far Tanzania nĩ bũrũri wĩna andũ aingĩ gũtũkĩra by far right in fact andũ a Tanzania nĩ hakuhĩ makĩria ma Kenya almost maita merĩ tondũ nĩ makĩria ma rita rĩmwe na nuthu no na size ya Tanzania nĩ makĩria ma Kenya maita merĩ but reke ngwĩre GDP itũ nayo hakuhĩ GDP ya Tanzania ni $75 billion GDP ya Kenya ni $120 billion tunagorania about $50 billion budget itu ũngĩrora budget yao mareka budget slightly above half ya budget ĩrĩa tũkoragwo nayo budget wĩra wayo nĩ ũrĩkũ right budget wĩra wayo ĩkoragwo ĩgĩcokia mbeca kũrĩ economy na ĩgaspa growth kũrĩ economy koguo tukiuga Tanzania nĩ ĩrakũra gũtũkĩra rĩ no wega tũkeuria tũrahũthĩra parameters irĩkũ tondũ parameters kana indicators iria cionanagia bũrũri ũrakũra rĩ growth ya Tanzania ĩrarĩ kĩ last year ithuĩ tũgĩkora at 5% o marakũrĩte kĩ you get it kũgĩa mũgithi wa thitima rĩ ti kuga atĩ nĩ mathiĩte mbere mũno gũtũkĩra tondũ onawe ũrĩa bũrũri ũthiaga nĩ atĩ ona ũrĩa maũndũ mathiaga ingĩka project ũmũthĩ ũmĩke rũciũ ũkamĩka wegega kũrĩ ũrĩa niĩ ndĩrekire tondũ nĩ nda set standard nĩ wega kũririkana ithuĩ twambire tũgĩthondeka SGR twathondeka SGR ithuĩ tũkĩgũra mĩgithi ya diesel na ti kuga atĩ rũciũ gũtigoka president ũngĩ atue raini itũ amĩkĩre thitima na tũgũre mĩgithi ĩkũhũthĩra thitima ona tũkĩhũthĩra gengĩ kũhũthĩra diesel right no kuga atĩ rĩu mena bridge
marakire rũĩ na ĩrakĩgemio rahana ta iria ikoragwo mũrĩmo na mena mũgithi ũrathiĩ ihenya gũkĩra witũ tikuga nĩ makũrĩte gũtũkĩra ũngĩenda gwĩtĩkia ũrĩa ndĩrauga rĩ ũrũra Nairobi ũrĩa ihana ucoke uthi ucere Arusha na ucere Dar es Salaam ni ukuona Kenya Tanzania gigakinya haria Kenya ikinyite ati Dar es Salaam yawe hane Nairobi ri na Arusha yawe tige kuhana Naikuru ehane Mombasa ri reke tuge ne megukanga makuruta wira in fact na no wega kuga atiriri bururi wa Kenya uratanywo niguo gukorwo wi economy ria nene thiini wa Africa miaka ingi 15 yukite tutiri na minerals tunacio na nyingi ta mabũrũri maria mangi no growth iria twinayo na investment iria bururi urathi wikirite economy ine thutha miaka ingi 15 kana gibawe guka ni kuratanywo Kenya tando twi bururi ta wa kana na Africa ni tugakorwo twi bururi wa mbere in terms of economic growth. Okay. Target tukinyiriro hau muheshimiwa ndeto ino ya maybe ekiro de kwa tawakini no yagwo murathere no yagwo muheshimiwa turari horoye Tanzania tukiari horoye Tanzania to mugithi turari horo wagwo to horoye gas area makire nayo turari horoye ginya iganda irahigwo guko igathie kuhinguriro gada Tanzania horoye cost of production horoye thitima taruthi cidero adani nduthu akumahe kadra ya 19.5 billion tutiri turamenya kana thitima ni kugwa ikugwa kana kuongererwo because the cost of production equal to a very high na tuigwa kabuni rahigwa haha igathi kuhinguriro haha Tanzania twaga gukauga uguo Kimani aroiga twikura ihu by far no tuhitũkwo tandu marugamite. Thank you Maina na no wega kugia na matanya ma gucuthiriria growth ya bururi uri rathie vis-a-vis andu aria muriganitie nao. Okay. Na juge nega gwitikaniria no bundu umwe ati Kenya ni irari handu haraya muno matuko turari tondu andu a Tanzania kana East Africa maceraga na Europe makauga guku ni kwa London gugo nituthiete riu tucokete thi na tugate biacara nyingi iria turakoragwo na ithuĩ tura control thĩinĩ wa gĩcigo kĩu kĩa East Africa. Kwĩna serious effect iria kurehwo nĩ infrastructure iria irathi na mbere gwĩkwo. Ũgĩcothereria mũgithi ta ũcio ũthiĩte ũgatonya Rwanda. Koguo mũgithi ũcio nĩ ũgũtunya biacara yaku amarori maria uka ukirira mirigo Mombasa igakuhe mbia. Koguo marori macio nĩ megũcoka Dar es Salaam tondu murigo ni raithi kutwara Rwanda na mugithi ukira kutwara naro na ni more safer tondu hatiri risk nene ukirori barabara no gitemwo hama kirori ni gikungauka na kuu kana ona ndereba no wendie murigo koguo ni kuga ati biacara teo tukamenya ni twagia na more competitor thini wa gicigo kiriku ni turagonire mundu wetagwo Museveni aroria maguta make ruti ya Tanzania icio no indo tungirakorirwo tukikorwo ni turarogota kanyamu pipeline yo icokete kundu kuriku koguo kuna disadvantage imwe turathi tukionaga na no wega kwarahuka ta bururi tugatiga gukorwo ati taru tondu tukiuga ni twagire na nyamu ĩgwĩtwo to East Africa integration tugeciragia ati maundu no mega na tugeciragia ati no ithuĩ turaripu tukamenya ati nao aria maturigiceirie acio turigainia nao competitively na taru mundu wa Tanzania tondu na hamba tondu kiria muno Kenya irakoragwo ikithondekera baita tondu ni koretwo ina hamba njega muno species ikuhota gukorwo ni gukua mirigo yothe ya East Africa na makiria Kenya murigo wa guthie Kenya Sudan murigo wa guthie ungithora ta undu metagwo Ethiopia ni landlocked na ugicuthiriria taru mubango wa Lamport tungikorwo na meciria mega no tunyitanire na Ethiopia na akurie port yo tondu ni kumuhe access ya gukorwo agitwara murigo wake na kuruta koguo gukorwo twina port icio ni a big advantage economically na ni maundu mamwe tutagire kurekereria ekenjuge ni ati
matigikinyite gutuhituka no neguka moke tondu marathie magithoma karia muri makamenya kiria megwika riu ngirora mugithi ucio wao matina komba China matina komba America mugithi ucio marakire na domestic collection koguo inyuĩ mũgĩthiĩ ũkomba mũcaina mũgithi wanyu ũrĩa ũrahũthĩrire makiria ma bilioni 500 mũgithi wao mawaka na domestic collection koguo hau hena wakora mũhandũ inyuĩ mũgĩreha mathirĩ o matirareha mathirĩ mena plus koguo no moke kahora no moke bũrũri wao mateigĩrĩre mathirĩ extraordinary ũngĩrora cost effective ya kana value ya infrastructure ito ya mũgithi mugithi witu no akorirwo we kejuge costing yaguo wi iguru muno tondu gora mugithi wa Tanzania wothe guthie kinya kundu gugwitwo Rwanda urama costire half cost ya mugithi witu turekirire koguo kaba tungiragithiete wathitima o rimwe na waguthie makumbi na makumbi ma mucaina akeinuka magakorwo makiuga ni makumbi manogu marenda replacement koguo marenda ma engine mangi koguo miaka 10 igithira to nio twamuheire ri makumbi tugakorwo tukimwira tukombithie makumbi mangi nigetha megithi ni hota guthire ki otherwise ni gukomega kwa maingi tondu gakora mugithi ucio kumbi riu engine ne kinyetie lifetime ni engine tangi guteithia rucio in short ni wega gwika maundu metagwo better planning okiambiriria no ngiuga hindi ukire gatumire twicirie kuyukia guthie mugithi wa makumbi riria indo icio cingeiganite waka mugithi wa thitima yes. Aya, thank you. No wega muno makiria Kim uguo nuguo turakiuga muthomi mugi eragwo ikagia ritho kavere na ndiwe maybe tondu kuroneka currently maundu maria tureka bururi ni ugumirwo ni mathina maingi muno makiria and the only thing that we are good at right now ni horo ye kuhura siasa ni tondu taru githikira Tanzania gwote kwenda inegende no Kenya tha ici maino ngithie Tanzania ri ugukora kongina ni marakidnap tata wodinga wakwa ona go Kenya there is no difference na America kuma bara makinyito mwate muno ndenda gukweria atiriri ona ko dictatorship rio nene na njuru tando Kenya ni tuli politically ko le kuru muno kuri guku na njira nguhitugia atiriri Tanzania marakorire mwaka uyu na gacunje ga 5.2% ithuĩ tũrakũrire na 5.4%. Last year makũrĩte na 4.2 tũkũrĩte na 4.8 bado tũrakũra na ihenya kũmakĩra. Imagine 4.2. No, hold on. No, the thing is tũrakũra na rate nene kũmakũra na tu economy nene kũmakĩra. Ndiũ kana wanyita kuguo tũrĩ mbere. Okay, ore ndenda kuga ni atiriri ndiendete gutuika na githungu mundu twitaga alarmist iguka kuonia a Kenya taturi oru muno ta bururi ta gutari mwihoko while in actual sense data yothe thĩ ng'ima irauga Kenya ni bururi umwe wa mabururi maria marakura na rate nene muno in the world. Tanzania ni tanyitwo yathi uguo thiite ni gutu overtake growth yo ya mwaka, which is true tando no wega ningi gukiuga but thina uria twina guo munene ta bururi ni ati mathire maito ni maingaingi kuri mao. Ungitara uria tutaraga debt to GDP ratio Tanzania me 46 ithuĩ twe 65. Uguo ni kuga utonga witu muingi ni urathie kuriha mathire kuri uria utonga wao urathie gwikate kuriha mathire. Otoria muhece uga ni ati ithuĩ twa collect ciringi 10 ringi ithuĩ ni tukuriha thire ciringi 5 o me kuriha thire ciringi 3. But then ithuĩ tugicollect ciringi 10 no mara collect ringi ciringi 5. Kuguo na tukirehaga mathire turi ona mbeca nyingaingi kuri iria nao mekire ate marogotire. Economic growth na maundu macio ni topic inene muno. Ina indicators nyingi muno tutingirwa kambuni 10 irathamire Kenya cithie Tanzania tuhuthire icio ta indicator ya kuga bururi ndurandu wega tando at the end of the day ni turanagia atiriri FDIs iria cirokire Kenya mwaka uyu ri FDIs iria irokire Tanzania. FDI ni kuga foreign direct investment uguo ni andu aria maraumete nja mararehe mbeca thiini wa bururi
aria mararehete guku na aria mararehete Tanzania ni ariku na iria turugota nicio turugota iria nyingi muno yes ni ariku marari na nyingi ta bururi kuguo ni maundu maingi muno maroragwo ni athomia a economy niguo makahota kuga bururi uyu ndurathie wega no ndurathie uru no kuguo ona tukiadimitaga ati Tanzania ni mareka wega ri reke tutige kuga ni tureka uru. Okay, sawa. Ketweterere mundu gwitwo cia Devani tukario muthe turi aria cia Dani na Dani na maile mundu ucio witagwo Mutanzania ta riu ri orogie minerals ri akiri na nyingi muno tu mineral imwe ithondekaga cuma na igakorwo ikihuthika guthondeka thimiti itagwo kuru umuthi mbeca iria ithondeketwo ni Mutanzania to ithuĩ nĩkuo tũgĩraga kuru no ona tukoragwo na kuru ikometa ha gĩtui na tũtienjaga na mwaga kwanja niki na ona ndũngĩmenya conditionality nĩ irĩkũ na tondũ tugaga atĩ nĩ health hazard ri ya Tanzania ti health hazard na nĩ tũragĩra rĩu ndikimenyaga mathahura magĩkagwo na mĩbango na makĩria njuge bũrũri ũyũ rĩ wĩna minerals nyingĩ mũno idiscovertwo no gũtikagwo effort ya gwĩciria ũrĩa ikuhanecwo cikienjwo ciambire gũtuĩka mbia migudi ni mingi dunia hii ya Kenya ona tukiuga tutiti na mingi reke tobe turiki na maria ngwĩcia mwĩkĩrĩire igũrũ mũno Kimani tobe twĩkĩrĩre maya me igũrũ maya iciraria tondũ thaa ici ona andũ aingĩ raigua magĩtwĩrorera maroria matigetere thaa igĩrĩ maroria Gachagua atia atirĩrĩ mheshimiwa ndeto ya Gachagua atia ona nĩnjeterere thaa igĩrĩ mwĩhoko igoti-inĩ mwĩna mwĩhoko ĩno hope na igoti tondũ thaa igĩrĩ rĩ igoti-inĩ rĩ turatanya bench mbere na ngũrire ũndũ ũmwe maina okay yaciara yongithagia kĩu yaciara na ũga nginya mwaki wani toguo ĩngĩciara mwaki no tũconire atirĩ ũndũ ũngĩ harĩa tũkinyĩte rĩ maũndũ no merĩ tũhonoke kana tũthiĩ na ti maũndũ merĩ mũndũ wa gũtũhonokia haha no igoti okay na nĩronire mũndũ wĩtagwo speaker wa Senate akĩpronounce akoiga ona angĩheo order igoti rĩothe ngĩrũgamia process ya Senate no njuge ũndũ ũmwe tũrarĩ na gazettement irekĩtwo appointment cia andũ metagwo CAS kinya mũthĩ ciarũgamirio nĩ igoti na andũ acio matirĩ ma appointwo koguo rĩ ona bunge ĩmahĩtũkĩtie no bunge nĩ mahĩtũkĩte tondũ makurusirwo marĩtwa matano ka bunge process iyo nĩ yarũgamirio nĩ igoti nĩ tũrarĩ na bunge gĩka vetting ya andũ metagwo PSs na igoti rĩkĩamba kĩhũra ũhoro ũcio buriki na order na gũtirĩ mũndũ wareganire na order yo tũkĩrũgama tũrũgamia process iyo kinya rĩrĩa igoti rĩa pronounce rĩ kuga atĩ process iyo ĩthiĩ na mbere koguo ngũiga atĩrĩrĩ no wega kuga atĩ bunge ya Senate na bunge nene atĩ igoti rĩtingĩ marũgamia gwĩka ũndũ karuta wĩra ũrĩa wĩ wao no njuge atĩ tũtirĩ haha kũng'ang'ana kuona no wĩna hinya gũkĩra ũngĩ kuonania icoka nĩguo nĩ atĩrĩrĩ watho rĩ ũgĩkwĩra wambe oppose no wambe ũtĩe watho ũkĩpose ũgeterera watho ũcio ũrĩ gwĩtĩkĩria gũgĩthiĩ na mbere handũ ha kuga nĩ mũng'ang'ano tondũ in fact maũndũ marĩa twetereire kuma ũmũthĩ rĩ nĩ atĩ igoti rĩrĩ rũcinĩ rĩa three member bench no repronounce kuga atĩrĩrĩ Senate no yambe pose gũthikĩrĩria procedure ya thitango na no riuge nĩ rĩetĩkania na jaji Muita atĩ Senate ĩthiĩ na mbere na wĩra wayo no igoti rĩu no rĩheane orders ciroiga ũndũ ũmwe atĩ at the tail end nĩ rĩaheana conservatory orders cia kuga gũtingĩgathĩtwo mũndũ ũngĩ atuĩke occupy gĩtĩ kĩa deputy president ũyũ wĩkuo macira make matathikĩrĩirio magatuo ũndũ ũyũ ndigwĩciria nũ wagĩrĩire kũregana nayo tondũ ũngĩregana nayo rĩ ona angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũrĩcoya in mũndũ ũrĩa ngathĩtwo ũrĩa appointwo na ngathĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo registrar wa igoti kwĩna order ta ĩyo rĩ onake ĩyo nĩ gũthiĩ contrary to the law angĩkorwo no wacoya mũndũ kwĩna order ya kũgiria gũcoya mũndũ ũngĩ koguo no tũroiga atĩrĩrĩ process ĩthiĩ na mbere ũguo ĩthiĩte na mbere kũringana na ũrĩa
majaji ma matatu tondu no nginya moigi undu this morning matigi tana gikaro moige ni makaheana direction gutari direction mbere nene no metekanirie Senate i proceed na wira wayo no maheane conservative orders cia kuga undangie Victor kuma ofisi macira make matathikiririo na magatuo na gutigikazetwo mundu ungi icio order no cikorwo ci enough to Senate ruta wira wanyu rikiririai uragai mundu mwareke kura mundu ri taru mundu witagwo kawira Mwangaza ni angaurirwo ni Senate uo akoragwo muthinji no akoretwo governor tondu kwina order cia igoti cia rugamirie swearing in ya mundu ungi ko occupy obisi koguo ndungitwira ati igoti ritiri na hinya wa kurugamia gucoin kwa mundu ungi kinya macira meke atia maciro na mathire ngakiuga ndiwe pressure tondu nikoroneka hi ona magoti ne ona kuo pressure ne gikinyite kuo no kihoto kiria kihomaina ni ati mundu wothe Mukenya watho uraiga ena kihoto gia guthikiririo na guthikiririo fairly koguo wagire kuheo fair hearing koguo fair hearing ndi no gato process iria gugutanga no atuirwo ni mundu witagwo Senate na bunge nene ati igoti ritire na mweke wa kuona itua riu na njirenge koguo fair hearing yo ri nigo turoga ona igoti rire na mweke yona mweke ratingiehereria uhoro uyu tondu tutingikuwa bururi watigerwo bunge ati na Senate moiga mundu akue ati gutire option thank you tuko kimani ni tondu ande toro yo jitekiria hiuke he mwiroreri kidogo ni tondu giki gwira nikyo gitonga gitu we gisonko gitu noga twakiaraniria tukenda kumenyo na uruga atia ino nyamu thimu nyitite no wikie muwa waku ana ni ngumya mukira kuhitukira ha kule kwa Facebook Kameme TV Kenya kule kwa X Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Akihumo reke tukiaranirie ngwirire non sizio muthe kuria Senate onake ni muratwa igoti wa Senate ejuga makiuga anga amikash kiria kuria igoti ni riu diamenya non sizio amitamikasi do roke tukire ro hauro ya guriga ndi na besha gukunengereria tukiinikire ithaa riri gutukira *317# ekira katakata ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagura box ĩmwe harĩ 5 nigetha ukorwo kihotanira kimatika Kenya ngiri 500 *317# ekira katakata ga ciringi 70 to 1000 box cagura ĩmwe box ina bia na na ngunegererie nginya ngiri 500 nitukinyikiriria ikireka riri ndagika ta 25 ciukite ni gukorwo gikunegereria besha ikorwo ugukihotana ndagika 20 tungate turamuthi twathi nginya thaa 3 muheshimiwa okay no mbere nene reke twabe tuguruke bweheburu witwo kimani yes kwina any hope na igoti muthenya wa ira ni ndronire acirithania kana mawakiri a deputy president matongorotio ni senior counsel muru witwo Paul Moite ni marenda gaciro ucio ukorwo ugithikiririo na maciri magwite uthikiririo rucini no muroiga aca na guko too late marugite thaa 3 na nikio maretekirie uthikiririo ira utwithanio muthi thaa 2 cia rucini mahene itua riao ni matanya mariku winamo wa mbere ni wega kuga ati ni kihoto kia deputy president guthii gwetha igoti turitaga na githungu the final arbiter of law uguo ni kuga ati maundu mothe megie watho mundu uria wina itua ritangigarurwo ni igoti ria Kenya tandu on impeachment matters bunge arikia wira wayo uria rahetwo mawira matatu me wika wa mbere ni ku receive motion wa keri ni ku conduct public participation na guo wa gatatu ni gutua na ku vote icoke negere Senate Senate yarikia wira wayo wothe yarikia igoti ni riri deputy president na right ya guthi igoti ni kuria kana process ni rafuatirwe ri agirire na tandu high court ni ri powers over tribunals na kwasa judicial bodies no nginya thikiririe ciro netwe riu deputy president yathiite igoti kuga National Assembly ni rikitie wira wayo angikorwo ni kuri maundu irekire matagirirwo gwikwo ri then to nginya tweterere Senate irikie wira wayo no twambe turugamie process yo hau ikinyite tando ndi gucoka na thutha ringi
tũranie kana hau ikinyĩte kĩhoto kĩa deputy president nĩ kĩraunirwo. Arauga kũrorwo public participation, akauga ndĩnekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na kĩu nĩkĩo ũndũ ũrĩa mũnene arogamĩtie wa kũgeria kũrũgamia process ĩyo ya bunge. Ũmũthĩ tũrere majaji megũkorwo magĩtwĩra kana nĩ mekũrũgamia kana nĩ megwĩtĩkania na Justice Muita kuga Senate ĩrekwo ĩrĩkie process yayo, yarĩkia process yayo igoti rĩoerere, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo separation of powers. Ũguo nĩ kuga igoti nĩ rĩrĩ wĩra ũrĩa rĩhetwo nĩ katiba, no nayo mbunge ya bũrũri nĩ ĩrĩ wĩra ũrĩa ĩhetwo nĩ katiba. Na gũtirĩ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩingĩrĩra wĩra wa ũrĩa ũngĩ. Ona igoti rĩrĩtwo rĩingĩrĩre wĩra wa Senate kana wĩra wa National Assembly, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ maũndũ maroneka mekĩkĩte marĩa atĩ no nginya igoti rĩingĩrĩre, tondũ nĩ kũrĩ uni wa watho kana kuna kĩhoto kĩa mũndũ ũrĩa nĩwe subject of discussion. To an extent that nĩ clear kĩhoto gĩake nĩ kiune. Process ĩngĩrĩka gũtarĩ nondũ wĩkĩkĩte wonekete atĩ kĩhoto gĩake nĩ kiune, igoti rĩtiagĩrĩirwo kũingĩrĩra wĩra wa mbunge. So igoti nĩ rĩgũtwĩra shortly kana me convinced atĩ process ĩyo ĩngĩthiĩ na mbere makĩria ma harĩa ĩkinyĩte, deputy president nĩ egũkorwo agĩcaba we mwene na nĩ kwagĩrĩire rũgame, kana rĩngĩ nĩ mekuga process ĩyo nĩ ĩthiĩ na kinya mũthia, yakinya mũthia rĩu twanjie kũigua mateta ma deputy president nĩ marĩkũ. Ndũngĩhota kuga igoti rĩgũtua atĩa, tondũ jaji mena experience na ũgĩ wa watho mũnene makĩria ma mĩaka 15 mũndũ, na nĩkĩo maikarĩire ofici icio. Nĩ mekũrora ũrĩa deputy president augĩte, marore ũrĩa accusers yake maugĩte nĩguo macoke matue cira. Then mangĩgĩtua cira Senate ĩthiĩ na mbere, nĩ gũgĩthiĩ na mbere ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ megũkorwo makĩhe kanya mwena wa accuser gũka kũrehe thitango ciao. Rũciũ nĩ makahe kanya mwena wa deputy president gũka kũrehe defense yao. After that nĩ megũgĩcoka morie ciũria, nĩguo rũciũ hwaĩ-inĩ makĩvote article by article by article by article. Speaker wa Senate nĩ araugĩte gũtirĩ igoti rĩngĩrũgamia process ya bunge. And by the way, he is also right. Process ya impeachment nĩ well stipulated in the constitution. Na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo separations of power. Na ngina Justice Muita akĩrĩkia araugire tondũ nĩ kũrĩ separations of power na igoti nĩ rĩrĩ wĩra ũrĩa bunge nĩ hetwo wĩra nĩ katiba o ta ũrĩa tũhetwo wĩra rĩ. Woni wake arauga process yetererwo yarĩka ĩkĩate. No nĩ kũrĩ ũndũ Muhesh is very important. Atĩ deputy president angĩimwo maya mothe no ahoye ũndũ ũmwe, which makes a lot of sense. Angĩkorwo nĩ mũkwenda tũgĩke process ĩno tũmĩrore Senate yarĩkia rĩ, then no mwambe mũrũgamie president ndagacagũre mũndũ ũngĩ tũtarorete process ĩno. Mũngĩkorwo mwĩ convinced ndĩraingatirwo na kĩhoto akĩheo kanya ga gũcagũra ũngĩ, mwakorwo mũtirĩ convinced ndinaingatwo na kĩhoto, ndĩgĩke atĩa, ndĩgĩcokerio wĩra wakwa. Wĩ jaji ndikuona kĩrĩa kĩngĩtũma ona ũkĩregaga order ici ingĩ weregwo, tondũ nĩ ihoya rĩkĩtwo in self preservation. Tondũ ũngĩgĩkorwo wĩra waku nĩ wathiĩ na process yarĩka kuoneka ndĩarĩ na kĩhoto rĩ, wateithĩka na kĩna wĩra waku nĩ waheanirwo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Koguo igoti no rĩrore maũndũ macio mothe, na rĩngĩ no rĩrege mamwe na rĩtĩkĩre marĩa mangĩ. Nĩ tũgweterera tũmenye nĩ atĩa. Ndĩrenda tũcoke thutha hanini mũheshimiwa, igũrũ rĩgiĩ maybe tũke thĩinĩ wa rĩtana rĩrĩ twarĩkia narĩo haha rĩarĩ atĩ process no ĩthiĩ na mbere, no president aimwo hinya wa kũthura kana kũrota mũndũ ũngĩ gĩturwa-inĩ gĩkĩ. No hena example ya mũndũ gwĩtwo Kawĩra, na andũ no moige rĩngĩ kwĩ mũndũ ũngĩ agiuge ũyũ nĩ governor, ũyũ tũrarihũrĩgie deputy president in waiting, kana sensitivity ya gĩturwa gĩkĩ nĩ tondũ nĩ tũkuga bũrũri na deputy president then nĩ ũgwati mũnene mũno makĩria gũkĩra mũndũ ta governor. Wa mbere constitution ya Kenya rĩ nĩ very well stipulated, tondũ nĩ koretwo ĩtĩkĩte care ya gũtigĩrĩra atĩ possession ya presidency
ndire hindi gakorwo vacuum in a single minute eri mangithie utuke ndege ni ciathie tuge kuona kamutino nere mauma ndege-ini Kenya agire gukorwo third in command mundu witagwo speaker of the National Assembly hena definition yet the speaker wa Senate the speaker of the National Assembly is the third in command koguo atekaga off for 60 days okay no kiria watho tamwitikiriti ni mahinya maria mahetwo deputy president to deputy president ahetwo automatic assumption of powers to the rest of the life of that parliament of that government taru gutikicokwo githurano tungikorwo tutire na president tuge president ni hagurwo kana ni na mutino deputy ego take over to the rest of the life of that government thirikari hari gakinyira mucio no githurano gigekirwo miaka 5 yathi no eri maikorwo matiriho speaker ahetwo thikũ 60 etie githurano koguo no nginya gicoko koguo vacuum hatire tondu onakorwo gutire na deputy president kwa muda ithenya ria kuga ati hatire mundu ati no kuoneke undu he watho ni safeguarded. You know that maybe a speaker Ludoka Luta Tabuke is honorable Gakuya in order, Mr. Speaker, sir. Tondu oroiga gutire na vacuum weo no ni tututi na IBC right now. Tutire na IBC. Ona kugituika na gutire ndurahanika tuyahanike that twarie possibilities. Kugituika ni mundu tawetangura for those 60 days. There is no IBC. Taru ureke ngure undu umwe. Argument thino wa na how negre na wakiri no ne kudaithia tondu ndi ndirarora watho uria ugite. So taru ngirora gazettement ya president na deputy. Yekirwo ni IBC. Na geciria IBC ina mweke wa guthuthuria candidate. Tondu process ya giti ona giakwa ngirugama ke mubunge. IBC no nginya ihe clearance. Ndigithi kurugama giti kiu. Riu haha ndiui watho tondu hanite 14 days. No watho ugite ritwa ritu mubunge rivetwo riavetwo rigacitwo. Riu ndiui no wagire kugaciti. Tondu watho oigite ni ciama ni wagire kugacitwo wa commission. Riu hinda riri ndikiui watho hau ka ni gwenda wakiria ndeithie ta ndirorete menyete watho wakorwo riu no tukinya handu tukiuge ni kwagea no haguri na ritwa ni riarehwo bunge ni yari vet ni yari hitukia ni bunge ikugaciti ritwa riu kana no responsible wa kugaciti ritwa riu tondu wa mbere tutikire na IBC yo na ndiwe watho wendekithiti atia kana ni mandatary gikorwo ni IBC. Now this is element of replacement tondu officially deputy president agazetagwo no ni IBC. No, for the purpose of now the substitute in this scenario audio akinya kudaithia uria wathogete njoke njuge undu umwe maina ndireciria kihoto riria politically ugira bare no ri irerwo is a political battle and a constitutional battle. Ugo Senate na nyamu itagwo bunge nene ri no ihamurithio politically. Nera kurie thina uria munene ni korwo executive ni so powerful ati korwo na hinya muingi muno wa control na kumaso bunge. Taru bunge cieri itiri na choice. Tondu icio ni kuhota gutuika maso. Na igotindika horo ucio kinya urikirire mu tondu no gwihamurithitio no igoti no rio rina independence iria nyonaga biu tiga hi retekirire umuthi gwikia rungu rwa bathi hau no tutigaraga tondu mahinda maingi ni guthia ukahitana biu na gukoneka riu taru BBI ungimirora ri yahitukire kaunti iria ciothe mendaga offer 25 igihituka ciothe igithie bunge kihituka igithie senate kihituka na no murango mwe wagiririe BBI ikorwo igituika watho murango wetagwo igoti koguo ndireciria independence yo mahakama ikorwo nayo
nĩ ũndũ wa rũciũ tondũ he kĩndũ gĩtagwo public interest na ndũngĩrora gĩturwa gĩkĩ na nĩho ngwenda kũrehe kũiganania ũhoro wĩgiĩ gĩturwa kĩa gavana ũcio tũrauga atĩ rĩu kawĩra tũkũmũconsider gĩtĩ gĩake ti gĩtĩ kĩna ũrugarĩ mũno ta kĩa deputy president. Deputy governor nĩ president wa county, koguo kĩwatho rĩ position yake process no ĩmwe tondũ kĩrĩa gĩgatũ yake ya kũmũhagũra nĩ atĩ ndĩkũ-emanate from National Assembly ĩgũkiuma kũrĩ county assembly no ũguo nĩ assembly na yake ĩkarĩkĩrio o senate neno nayo yake emanate tondũ nayo no nĩ national figure na gĩtũmi gĩa gũkorwo ya governor yambĩrĩrie county nĩ tondũ he's ahead of a county no ũyũ nake position yake nĩ national position koguo ndĩngĩgĩcokio county level nĩkĩo mbunge tondũ nĩyo ĩna 290 constituencies ĩgagĩkorwo nĩyo ĩgĩkũiciate no thitango na igoti rĩrĩa rĩkoragwo rĩkĩrĩ rĩa mũico rĩa kũhunga biringi ya mũico nĩ senate kĩwatho na njuge atĩ ũguo tũrona mũndũ wĩtagwo Kawĩra Mwangaza aikarĩire gĩtĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩgiria Gachagua akorwo aikarĩire o gĩtĩ tondũ igoti no rĩrũgame na riuge process ĩyo yothe yuma fraud na kana riuge reke tũgĩe na ihinda rĩa kũrora ũrĩa process ĩyo ĩhana na tondũ tũtikahota kũrora na tũhe mũndũ ũkĩhoto gĩake already eraia rĩ koguo tũgitĩre kũhũmũrithio gwake kũinũka tuge process ĩyo nĩ kĩrĩke official ũrĩa watho ugĩte senate marĩki no igoti rĩ pronounce riuge mũndũ ũcio tũtingĩmũ-evict na tũtingĩhota kũgacĩti mũndũ ũngĩ I'm replace tutatuĩte itua ritũ rĩa igoti. Kim tũgĩkwo hau tume na mũheshimiwa gĩtĩ gĩkĩ nĩ very sensitive twari horo gĩ deputy president mũndũ ũrĩa assume gĩtĩ gĩa president agĩkorwo president ndarĩ ho na turari horo gĩ nĩ ahagũrwo tondũ tarũ nĩ kĩhagũrĩtwo nĩ mbunge this process igĩthiĩ na mbere nĩ tuge nĩ ahagũrwo then ona gũkorwo arĩgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩra gĩturwa kĩu nĩ ona ta kwagĩrĩire na tũtirĩ na IBC then how atia otogũtuma na mũheshimiwa ona tuga no aragira watho kiugo kwenda mbeca no nĩ ũndũ kĩagĩte maũndũ ma watho right reke nyambe njuge atĩrĩrĩ process ya impeach deputy president rĩ na gĩthũngũ tugaga nĩ two way it's a unique process tondũ it's quasi judicial but again it is also quasi political. Oguo munene auga nĩ atĩ process ĩno rĩ ĩkoragwo nĩ watho wĩihũrĩtie ũteti kana nĩ ũteti ũgũkontrolwo nĩ watho. Now ũgwati ũrĩa mũnene wĩ haha tũngĩcoka magoti-inĩ rĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga standard of proof ya case ya impeachment atĩ kana tũrabatara kũrehe wĩira wĩigana atĩa nĩguo to convict mũndũ. Nĩ kũrĩ macira metagwo civil tugaga impeachment ti civil na impeachment ti criminal tumetaga nĩ administrative in nature nĩ dispute ya wathanĩre. Civil ĩkoragwo ĩkĩgeria gwetha ũmũthĩ Maina ingĩonereria maĩ makwa gwaku manange indo ciaku nĩ ũgũthiĩ igoti ona civil matter ĩrorwo na standard of proof ĩtagwo balance of possibilities. Kwĩna ũhotekania atĩ maĩ maya maumĩte kwa Kĩmani magĩthiĩ kwa Maina ũndũ mũhũthũ mũno tuge cira ũgatuo on that basis. Tũngĩthiĩ criminal rĩ standard of proof rĩ kana wĩira rĩ wagĩrĩirwo gũconvince judge ĩrĩa tuga beyond reasonable doubt. Nĩma Kĩmani nĩ approve maĩ macio matiumĩte gwake to an extent ndanatũtigana nganja no nginya age gwĩka atĩa gũtũtigana nganja nĩguo convict nĩguo we ũtuĩrwo crime cira wayo ũkoragwo ũkĩgeria gũpunish ũrĩa ũhĩtirie. Naguo ũyũ wa deputy president cira ũyũ tu wa gũpunish deputy president nĩ wa gũcorrect ihĩtia rĩa watho kana rĩa mwathanĩre rĩekĩtwo tondũ katiba yugĩte article 73(1) atĩ mũndũ wothe woyaga obici ya mũingĩ amĩoyaga na trust
ya muingi na ameholdaga ni kwihokwo ni muingi wa mbere ati ni areka maundu mothe make kuringana na uria katiba yugite wa keri ati ni areka maundu make mothe na kuonia andu ni amahete gitio wa gatatu ndarareka interest ciake ci override interest cia andu no na hinya ucio wake naguo ndarauhuthira ko intimidate andu arauhuthira go serve andu maundu macio mothe ni well stipulated ungiuka article 10 ni heanite values na principles iria mundu wothe ukuhold office ya muingi agirirwo gukorwo agikate koguo impeachment process ikoragwo ikirora articles ici ikorania mundu ni aholdete office ino na njira iria katiba yugite onongoro ni uteti mutheri tondu deputy president tuwe mwehia kuri aria angi othe right tungiuga ni kumarwa na wehia wa mundu ri deputy president ringi ona tuwe wa mbere tungiigiria chopping board ringi ni kuri angi ingi tungiamba kuigiria hau tutanamuki no tondu ni uteti ni mbara ri na githungu tugaga all is fair in love and war ati mundu no ahuthire undu uria wothe angika uteti-ini kana wendo-ini niguo acinde mbara yake koguo mundu wothe ukinyagio impeachment akoragwo wa mbere ambite kuremwo kurwa mbara yake uteti to an extent that ni hakinya ngina atwarwo chopping board na ugwati uria wi haha ri na no wega tweterere magoti ugwati uria wi haha ni maundu maya one ni standard of proof ino ti criminal ati no nginya muthitangi wa deputy president a convince igoti beyond reasonable doubt ati ni Gachagua ni ekite o hatari nganja iyo tio standard of proof standard of proof no gwati ni uyu it is clear and convincing undu uyu wina utheri undu uyu ni urone wina convincing na ni mamuthuri wa ngani ekite ni uraiguithia mundu that standard of proof is very low and it is very dangerous tungiuga atiriri deputy president ri ni akoretwo akiandamaini boss yake ni twarehe itumi cironeka nima hena undu wa kumwandamaini na ni ura convince na nima hau ni undermining that standard of proof is that low now dija yake ri nino ati tungihota gwika uguo ri to office mundu egute kana deputy president daka hold office ingi teo riu gwati uria munene wi haha na twetereire magoti matwiri ndikwenda gutinda ngicokera uguo muhece uga tondu muhece uga the truth magoti nimo twitaga final arbiter of law na nimo megutwira kana deputy president ni ekuhold office kana de kuhold ona senate ingikate ingiaga gutia watho na thie na mbere na tue matua mayo na ire igoti riu kumanagia na hono mwikete no mwerere mungiona ni twahitia ri we are ready to accept your decision right but then ungigatwo ni senate ohonokio ni igoti ugwati uria wihone ati we hau kata cia igoti ti kata cia ya kiama kianyu tondu kiama kianyu ni kirakuingatite ukuruta wira atia na andu maguthitangite na magathie makarikia process ya gukuingata na gugutunya giturwa that's number 1 ni ugukorwo kihuthikira muingi uria kwagiriire thutha wa process ino yothe kurika kugo ni maundu maingi but then igoti utoguo muhece uga it's very watho is silent tondu president yeritwo thutha wa thiku 14 itanathira process ino arikia ri tucagurire deputy president ungi bunge kirwo thiku 60 itanathira kuma acagurwo ri ona inyu muveti but then no kamu gazette it's a very good issue by the way bururi ukuraga kiwatho na maundu tamaya tondu maundu maya ma deputy president maratuhe kindu twitaga new jurisprudence ni tukugia no thomi mweru wa watho wa kwiyuria atiriri public participation yo no ngoro gutire watho ri yagirirwo gwikwo na njira iriku right tucoke tuurie atiriri deputy president agikingatwo office ri in situation iria twina gutire commissioners na chairman wa IBC no kiagirirwo ku gazette ri president yarikia process ya kumwappoint bunge muveti ri agagazitwo no na tugucokereria na hau na nigetha tuyurie ningi twakinya hatia tondu acio ni mautha miaka iri kuria
just silent mutire ndio kana undu tondu onekaga no uke kana ringi no reke uke tu ni gugwika kana ni gwitigira matikari koro tondu menya gutire undu muritu ta kurikoro mubunge tondu tina IBC. Okay, kitho tukirie na nigetha tugicoka turatanya tuguthi kuri gotini tuigue uria acirithania atatu magukorwo magitua itua kana ritana riria ririkirio ni mwena wa deputy president na ngioka no ngukana mbeca kwitukira *317# ikira gatagati ga ciringi 17 ngiri imwe we cagurire box imwe hari ithano wahota kwihotanira ngiri 500 *317# ikira gatagati ga ciringi 17 ngiri imwe tukirie nituroka rwani.